stesheni ya Inooro TV. Eno nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Njenga, na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratũra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Nĩkĩ wĩna kĩo? Ũmũthĩ arĩmi nĩ megũkena. President ũmũthĩ akorwo akiuga atĩ nĩ mekuongerera kiwango kana bataraitha ũrĩa maraheanaga nginya bataraitha milioni 7 gunia milioni 7. Uguo nĩ kũmaanisha tweterere kĩmera kĩu kĩngĩ namo magetha mahota gũthiĩ. Rĩu anga irio nĩ gũkorwo cingĩhĩte bũrũri-inĩ na rĩu mbura nĩ ĩroka. Mbura nayo nĩ ĩroka. Nĩ mwe ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ nĩ Johnson Sakaja, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩũrania maũndũ merĩ matatũ matiganĩte. Wa mbere nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa oire njũng'wa ya gũtuĩka gavana wa Nairobi. Nĩ maũndũ marĩkũ ekeire andũ a Nairobi? Nĩ tũkwarĩrĩria icio cia wĩharĩria wa mbura ya El Nino ĩno ya munĩko. Nĩ tũkwarĩrĩria ona ũhoro wa ũrĩa maratwarana na atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa kũndũ gũkũ na ona mbeũ njĩthĩ na mawĩra mao. Na no tũrĩũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩ marekana na atongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa ngĩharĩrĩria he handũ nyonire andũ makĩnyandĩkĩra message nderwa tũrie ũhoro wĩgiĩ ũtheru wa taũni harĩa CBD mũgigiano wa mahuka na rĩu harĩa tũgũteithania huka makorwo no magĩũke taũni no ningĩ ũtheru ũkorwo wĩ wa mbere ũgacĩrithĩtio. Macio nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria 228 nĩcio 488 nĩyo namba itũ ya SMS 228 nĩyo namba itũ ya SMS. Angĩkorwo he kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria no wakaida gaka nĩ wĩkwo nĩguo na nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie no mbere nĩ matemo tũkũharĩrĩirie mohoro-inĩ ma kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Tuko na wasaliti ndani ya serikali ambayo wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Munini wa president arauga nĩ kũrĩ na maabitha a thirikari maranyitanĩra na ithuguĩ rũhonge-inĩ rwa kahũa. Tutahakikisha ya kwamba saidia wakulima wetu, supporting our farmers so that we can grow adequate food. President Ruto kuga thirikari nĩ kuongerera bataraitha nginya makunia milioni 7. Commission ya kũrũa na ungumania gũcokia mũgũnda wa eka 5 na ũrĩ na nyũmba cia thirikari. Aikaria Muragara ndia gũtetia ũhagũku wa ũgitĩri makiuga borithi meheririo ceceni-inĩ yao mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mutauri tuna njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto augĩte thirikari yake kĩmera gĩgũka gũtigũkorwo na thĩna wa irio rĩngĩ. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha wa Deliverance Lang'ata nĩongereire atĩ mwaka ũkĩte thirikari nĩ kuongerera bataraitha kuma gunia milioni 4 iria irahũthĩka o nginyagia gunia milioni 7 gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrĩmi waga. Njenga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Akiaria kanitha-inĩ wa Deliverance Lang'ata, President William Ruto nĩ aheanĩte mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kampeini. Makĩria mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra thogora wa irio nĩ wathiĩ thĩ. Tuliomba pale Nyayo Stadium na watu wengi wakasema angalia hawa. Lakini Mungu ni nani? Alitupatia mvua. Na tukawa na mpango ya kusambaza mbolea ambayo ilikuwa imepandishwa bei juu, tukateremsha bei kama serikali. Wakulima wakawa ni watu wa bidii,
leo tuko na chakula ajabu mashambani kwetu na tunamshukuru Mungu. Augete mwaka ukite muigana wa fataraitha ya thogora wa thĩ nĩũkuongererwo kuma ngonia milioni 4 ũginyagia ngonia milioni 7 jamini ria gutigirira gutire murimi waga. Tumepanga tena sasa mwaka ujao, ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya. Oho nĩatũgirĩtie tabarĩra ya thirikari ya gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga nĩ ũndũ wambĩrĩirie gũthondeka mĩeke ya mawĩra na ica ikuhĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ nĩmekwambĩrĩria gũikaraga nyũmba cia bata marĩrĩhagwo kahora kahora. Hapa Nairobi peke yake mpango yetu ni kwamba in the next 5 years tuwe tumejenga at least nyumba 1,200. Tuhakikisha kwamba vijana wale wako Nairobi hapa wanapata ajira, na vile vile tunaondoa watu kwa slum. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera, in 10 years hakutakuwa na slum hapa. Rĩrĩ bũrũri ũrerĩgĩrĩra mbura ya El Nino kuma mweri ũyũ, gavana wa kaunti ya Nairobi nĩatarĩirie mũbango ũrĩa kaunti yake ĩnaguo marĩa kaingĩ mahotomagio thĩ na gũcũngĩrĩria ũthũkangia wa indo. We've mapped out all the hotspots. Your Excellency, we've started with the regional commander, with all the DCCs, with our sub-county admins, our disaster teams. We're going to publish areas where people must move. There are some areas where we will need to move people because we're just timing. Around the 9th, that is the forecast. Yeah, Your Excellency, every year, kukiwa na mvua tunapoteza watu hapa Nairobi Dam. Because when it dries, people move into the dam and they build houses. And with one rain, it causes a lot of havoc. There's a time we even lost 7 people in one night. So with the maneno ya El Nino, Governor, tuhakikishe kwa hapa Nairobi Dam tumesotie mambo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui. Tuikare ciĩgiĩ ũrĩmi-inĩ hanini, kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte nĩ kũrĩ maabitha anene thirikari-inĩ arĩa maranyitanĩra na ithũgũi cia thũgũri ya kahũa nĩguo gũthingithia mogarũrũku marĩa thirikari ĩratabania ũrĩmi-inĩ ũyũ. Gachagua augĩte thirikari ndĩrĩ ĩrahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire, kuona ithũgũi ici irĩ na hinya mũingĩ mũno na nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũmũhaka nĩguo ateanĩrie mogarũrũku maya marĩa erũmĩte kĩni no nginya makinyanĩre. Mwangi wa Maina na riboti ĩno. Akiaria kanitha-inĩ wa Methodist wa Kaelo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte mogarũrũku marĩa maratwarithio na mbere ũrĩmi-inĩ wa kahũa macereirwo kumana na ũregani mũnene ũrĩa umanĩte na ithugui iria iraregana na mogarũrũku maya. Gachagua ringithanĩtie mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ithugui ici kana cartels na haro ya gũtunyũkithia mũrũthi nyama erekanua na uretia arĩmi kũgĩa na wetereri. Wameibia wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale, wanapiga tu mateke. Lakini nataka kuuliza wakulima wavumilie. Unajua kutoa simba nyama kwa mdomo si mchezo. Lakini tuko tayari. Munini wa President ugĩte kũrĩ na thigani thirikari-inĩ ya President William Ruto arĩa maranyitanĩra na ithugui ici gũthararia mĩbango ya thirikari ya gũkĩria na kũhumba riri ũrĩmi wa kahũa. They have compromised people within government. Tuko na wasaliti ndani ya serikali ambayo wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Gachagua ugĩte ithugui ici irĩ na ũcamba mũingĩ kuona nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũmũhaka marĩ hamwe na Minister wa Ngirigasha Mithika Linturi nĩguo mateanĩrie mogarũrũku marĩa maratanywo. Gachagua ũrĩa ũtanaumbũra arĩa marendaga kũmũhaka arauga areragĩrwo rũbia harĩ o kiro ya kahũa ĩndĩ ararega gũkunyanĩra arĩmi. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 milioni. Akawaambia watembee. Huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga ati nikubali mabadiliko isimamishwe, katika kilo wanipatie shilingi 2. Nikamwambia watembee. Sasa wamefika mwisho. We are almost succeeded. We are almost there. Munini wa President eranĩire thirikari ya Kenya Kwanza ndĩracoka na thutha ya tĩra na no mũhaka mogarũrũku marĩa arĩmi a kahũa mereirwo makinyanĩre nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao. Those reforms started in 2019
wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena, wakauza uoga, wakaleta crisis, ikakuwa suspended another 1 year. Wakakuja wakakompromise, Peter Munya akaziondoa, akaleta zile za kufinya wakulima. Tumekuja zile alilete, tumeondoa, tumerudisha ile. Saa hii wanajaribu create artificial crisis. Watu wamekosa kununua kwa sababu wataki mabadiliko. Sasa wakulima watapata hasara, wakulima wavumilie. Mweri wa gatandatu niguo munini wa president ahariririe kigomano gya gwethera kihonia urimi wa kahua kaunti-ini ya Meru, na mwako ati murimi ni kuona umithio. Ona gukihana uguo muigana wa kahua karia karendio thoko-ini ya Nairobi uthiete na mbere na kunyiha, riri thogora uthiete na mbere na gukobobana. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Komishoni ya kurũa na ungumania nĩĩcokeirie thirikari mũgũnda wa ĩka 5 ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa St Xavier's taũni-inĩ wa Naikuru. Ũmwe wa arĩa magwetanĩtio na kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ na ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi milioni 300 nĩ mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Aldai. Karo Kenyugwa Mwaura na riboti ĩno. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya kurũa na ungumania gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley ya mũhuro, mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa St Xavier's taũni-inĩ ya Naikuru nĩ wa ĩka 5 na ũrĩ na nyũmba 20 cia thirikari, mũigana wa ũtonga waguo arĩ milioni 345. Komishona wa tene wa mĩgũnda Wilson Gachanja niwe EACC irauga wateithirie andũ kĩũmbe kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to 2 individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company. Now, both of these limited liability companies, Pembeni and Liberty Assurance Company Limited, are linked to former Member of Parliament for Aldai constituency, Jimmy Choge. He is now deceased. Igoti rĩa Naikuru rĩa gũtuithania macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie nĩrĩo rĩteanĩirie thogora yothe ĩkĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ na kuga atĩ nĩ wa thirikari. Now, the judgment in favor of the commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. Igoti ningĩ nĩrĩkanjĩta taitũ ciothe iria irarĩ moko-inĩ marĩa merĩkanĩte kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho. Ngiribotera Inooro TV, ngetwa Karo Kenyugo Mwaura. Niwega Karo Kenyugo wa Mwaura, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩtũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nĩithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Awero Duta, Director, Vinkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director, Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda na riu nimarugoretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Inooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thutha wa kuheana magana ma title, Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska, negated my na thitimani on site. Nacio farafara ithondeketwo o wega. Cash urareha 499,000, installment urareha 550, deposit 100,000. Oroho twena matu Rumuruti na Nanyukie. Site visit ni Wednesday na Saturday. Ohoro makeria tuhore thimu namba 0717 444 333. Imaraland, title kwa wote, shamba kwa wote. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Utapepea kama kipepeo, wewe ni maridadi. Jelikuwa hanatia Kayone Kenya, kayona ewe guku Maridadi Motors. Ndi mwega muno githingithia. Riu ni ukinyonete guku ri. Tumenye ngumo ya Maridadi Motors eyurite diaspora guothe na nikio ndi guku. Nie ndoka gwetha ngari ta njira ni gakari kariku kega mutumia tani angitwara. Gura Toyota Harrier. Tondu wa import Toyota Harrier na Maridadi Motors. Uroimbaga liona fridge ya milango iri ya ngirima na machiorora cia itanaganda. Matatu. Kava Maridadi Motors. Macherere Ridgeways Kiambu Road. Kana uigre www.maridadimotors.com. Limone 0709 888 777. Maridadi Motors. Move your status. Tugakunyitwo geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Aikari a matura ma Muragara gicigo-ini kia umbuge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga ni maraikara na wagagu thutha wa kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri, makiuga ekinaĩ maramahamurithia na kumagagia undu uria uratuma maikare mehugite. Ekinaĩ aya mathukite ũ ati mararongoreria micii ya andu na kuiya nginya nduka na gutuma aikari mandikire honge cia ugitiri marua ma kuria macokerio borithi aria mathamirio kuma gicigo-ini kiu miaka iri mihituku. Boni Wathuku na riboti ino. Aikari a matura ma Muragara Ndia ward-ini ya Mukure kaunti-ini ya Kirinyaga ni marakaira honge cia ugitiri kumacokeria maabitha a borithi ceceni-ini ya Muragara kumana na kwaguka kwa ugitiri matura-ini maya kuria ekinaĩ maraiya mahiũ matukana kwagagia andu mathaa-ini ma utuku. Icigo kumaiyite magatũiya utuku magatũiya muthenya mbũri rohoro muthenya na riũa ng'ombe ikakuo tuko na mitokaya. Ekinaĩ aya mathukite ũ ati maraiya mahiũ mĩciĩ-inĩ na kubunja matuka na kiria kiraiga ikaria na ihoru ni kuona ati kuma kiumia giukite ni makwambĩrĩria kwamũkĩra marĩhi ma bonathi, ũndũ ũrĩa maretigĩra ati ekinaĩ aya no makorwo makimagagia makiria. President deputy matuhe thigari matucokerie na nigetha tuikare twina thayo, tondu ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũrathi kũheo mbeca cia bonathi na tutihota kũgũra indo cia kurithia ta ngũkũ na ng'ombe tondu no ciguka kuiyo. Ceceni ĩno ya borithi ndĩkoretwo ĩkĩrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ na marakaĩra honge cia ũgitĩri gũka kũmacokeria thigari nĩguo magĩe na ũgitĩri. Thigari cia kwarĩ kwega no rĩrĩa gwatuĩkire thirikari nĩ yanyitana ya Kenya Police na APRC
mathiĩ-rĩ ithuĩ tũtiacokire gũkorwo twĩna ũgitĩri rĩngĩ na tũtirĩ tuona thigari na nĩtwakeirwo kinya nyũmba haha thutha wakwa na kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ tũtirĩ tuona ũndũ ona ũrĩkũ tũgeretie maũndũ mothe. Ũtukũ wa kiumia icia mekĩrĩte kĩronda cumbĩ thutha wa kũiya mbũri na maũndũ mothe. Ũtukũ wa kiumia icia mekĩrĩte kĩronda cumbĩ thutha wa kũiya mbũri na gwĩthara nacio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikaria na hau makĩria. Nĩtũtwarĩte marũa na nĩatwarire marũa kũrĩa kwa the president na minister wa internal security tureherwo borithi nigetha andũ magĩikane na thayũ. Aikaria maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte ona mbere na gũtamba matũũra-inĩ, he bata honge cia ũgitĩri cioe makinya ma naihenya. Na nĩtũkwenda after 1 week tũkorwo tũreheirwo thigari tondũ twĩna thĩna. Kithure Kindiki na deputy president Rigathi Gachagua ũrĩa ũtongoretie reform cia macani afadhali tukirethi getha makeheo mbeca cia bonus makorwo makĩigua marĩ safe. Kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwagithia aikaria a Toro kuona atĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwagagio nĩ ekinaĩ na ũndũ ũrĩa makaire honge cia ũgitĩri gũka kũmahatũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũragara Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa kisha kwa video package Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime back with zero transaction costs. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Na buroti mwena wa kilomita 3 kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twena buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimo mothe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiruke Hunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Jetagwa Paul Waiganjo. Brick
Brico Homes Limited. Twena mugoda Jos Kamala, dagika 40 kuma Nairobi CBD, na ni freehold titles. Thogora negiri 480 na no urhe ginya ona mieri 6. Deposit negiri 50. Oho, twena broti mwena wa Matu, na no dagika 8 kuma Matu Town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora negiri 330 na deposit negiri 50. Oro makeria horathimo namba 0721 077 077 kada otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Nunua KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Kiumia giki thiini wa Kiriribi. Tunafanya na viongozi wetu wote, vyama vyote, tuko focused kusaidia watu wa Nairobi. Governor Sakaja ena mifango iriku ya itura rinene ria bururi. If we've already done a third of what was done in 10 years, you can only imagine what we will do in 10 years. Hihi mufango wa irio wa ciana cia cukuru ni ugukinyanira. Watoto wote wa Nairobi in our public primary schools will start eating a hot meal every day. Itanira na Governor Johnson Sakaja makiunanira Jungwa na Michael Jega mena Derito wa Ihura thiini wa Kiriribi kiumia tariki 1 wa 10 mwaka uyu na 1:30 cia utuku. Gatho cia mwanya nĩ gwĩkara mitambo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Mrs. Gathoni Macharia nĩ manyitanĩire na family na arata a wa mwari Sister Marikana Nyambura Macharia agĩkũngũĩra birthday ya mĩaka 90. Nyambura atungatĩte ta wa mwari kwa ihinda rĩa mĩaka 73. Sister Marikana Nyambura akoretwo ehothete ũtungata-inĩ wa kanitha wa Gatoreki kwa ihinda rĩa mĩaka 73 na togeretio ni arata na family ta mutongoria wendete gutungatira Ngai na andu na wendo. Family ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Karen County ya Nairobi. Ũtungata wa mwari ũkoragwo wĩ wa kwĩhotha gutungatira Ngai na mũndũ eimaga ikeno na maũndũ mangĩ mathĩ nĩguo atungate, na Sister Marikana nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo thabarĩ-inĩ ya ũtungata ũyũ kwa ihinda iraya kuma mũirĩtu wa mĩaka 23. Nyitĩte guoko ũkĩruta wĩra wa Ngai ũgĩethera ciana itarĩ na ũteithio atĩ wone nĩ magĩa na ũtũũro wa rũciũ nyingĩ mũno. Sister nĩ tũkwendete na ngoro citũ ciothe. Njoke njuge atĩrĩrĩ mbarĩ ya Kahiga, wendo ũcio wanyu ũtũũre. Wendo nĩ kĩndũ kĩbata atĩ nĩ mũgũkira ũguo mũkaririkana sister nĩ agĩrĩirwo gũ celebrate birthday yake ya mĩaka 90. Thank you muno sister nĩ ũndũ mĩaka ĩyo yothe ũtungatĩire Ngai, nĩ kwĩrutanĩria na kwĩheana wĩ wothe. Nĩ twarĩ kũrĩa Mathari tũrĩ o aingĩ mũthenya ta ũyũ akoretwo agĩtungatĩra Ngai na mĩaka rĩu 73. Koguo nĩ thank you muno muno makĩria. Ngai athiĩ na mbere gũkũrathima, gũkũgitĩra, ũthiĩ na mbere gũtũhoera ũguo mĩaka ĩyo yothe ũtũire wĩkaga. Ũmenyaga nĩ tũkwendete muno muno makĩria. Twanathiĩ kũrĩa arutaga wĩra, tũĩ rĩrĩa tungatagĩra athuri acio matũtigire. Koguo na of course mbarĩ ya Kahiga nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ so close to them, na nĩo makĩrĩ na mũirĩtu wa kuma Tuthu. Ona Tuthu ona rĩu no gũtũire kũnĩtwo nĩ athũngũ haha rũĩ-inĩ hanyu.
na ndiwe kiria gitumaga athungu makorwo maunite hau ni hagirirwo ni kuoyo ni andu atuthu matagaga thamaki muira sister riria system muoyo nigethone ati ona Africans ni mekire ate ni maunire Africa neguo. Riboti ya Sister Marikana niwe gutusirihira mohoro maitu makirerembe hwaini no ningi ndugakorwo githi kunene nitukorwo tukinyitanira na Michael Jega na Derito Waihura kuria mekorwo magiikara thi na governor wa Nairobi Johnson Sakaja koguo ndugathi kuraihu etoreko ni wageshwa Muriuki mutaurito na njira ya ciiko ni Stanley Kenyaji tucemanie shehada thaa 3. Giko kiria gidekire gya kuhura muciari ni giko kirume thina wa Bible kurwa na muciari ti kuo muico tondu ukurwa nake ucoke utwarwo handu ta handi ukorwo nduri na freedom yaku ya gwika maundu macio mangi. Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Njeri Nyoro ni mutumia mutigaire Joseph Nyoro Njuguna ni mwana wa tigaire Moyana wa Jagetiha ni nyina wa Sera Waja Kihango wa USA Samuel Kuria Rachel